Mugunda uyu wa Ireri Kawe uria uri mwena wa Runyenjes kaunti ya Embu ugucagiriria andu aingi ni undu wa uthaka na ururu waguo ona riria kwarite. Ireri ahimbiirie urimi wa mirangi thutha wake kuhitukira mathina matiganite urimi-ini wa maembe maria ambiriirie urimi namo. No riria magembe magakura makathie kugurwa broka ni ciukaga igatua magembe rimwe igakwigira varia njirari ciugete ni guka gukureva na ciagitigecira magembe maku makorera bau na ngiciria nwa mone mirangi ni ngiara guku nevuire guku na ni nonire ngakwara mirangi. Urimi wa mirangi ni gwaragwa mugarurire meciria make kiurimi na agika uthuthuria wake akiona kuri na mithemba ngurani ya mirangi na mawira ma murangi ni maingi na ma kiguni. Teno mbarite guku ino ni solid ni murangi uria guo utairima koguo murangi uyu na ni andi undu kathoma mbukuri no murangi ni andi undu wa solid murangi uyu ngigia no tumike na gutuma ngicoka ngiona tiles iria cia the floor tiles ni ithondekwa na mirangi na ithondeka very good tiles ngiona mirangi ni tumika ngiena njira ya ngu. Mugunda wake riu ukoretwo rikiguciririo kuri andu aingi aria menda guikara handu hahoreru na hena riera riega kumana na urimi uyu uria arauga ambiriirie na ciringi 20,000. Generally na gukorwa ni kuvesanaga area mundu angiuka mundu agakuru wana families ni mauka guku ukethana ni mauka picnic ya guku because we guku mundu eguceganirite no ragucia riria riega. Ona andu ni mauka gucera guku na tukamakariviria magacera na magakenera nundu wa mirangi. Ni twakenerere environment ya kuo muno nundu riera riega riri kuru na ngionwa nanie nwa mvande gwakwa mirangi iyo riu naukite kuo muthenya wa umuthi niguo menywa nani uria ningivota kuvanda yakwa na niguo tunyitanire. Wendo wake urimi uyu wamucungiriirie athie nginyagia kuri kamiti ya urimi bunge-ini ya bururi na matanya make ma kwenda mumera uyu utamburwo ni thirikari arauga ni makinyaniire. Petition ni athire through na mirangi ikinekirwa ka murangi ukinekirwa we in the list of cash crops in Kenya. But riu undu uria munene ni narikia kuvesana petition iyo ma MP aria maivo kamiti iyo ni makenire muno. Murangi woyaga gatagati ka miaka 3 na miaka 4 gukura na riu ni ambiriirie nathari yake ya mithemba itiganite ya mirangi niguo ateithiririe aria mamukuhiriirie na aria mangikorwo na wendi wa kurumirira makinya make. Wanara murangi ukina gwata murangi ndukavura ndawa murangi ndukawikira fertilizer ndukawitiria thumu nwango ukienda ukina kurumia thumu tikwa utangithie na mbere kungaira narua no murangi ni wicaragiria irio na murangi no ritinaga mai na no ritinaga kiru kingi gitagwa soil erosion. Mwihoko wa Ireri na arimi angi aria mambiriirie urimi wa mirangi ni kugia na iganda cia guthondeka indo itiganite iria ciumanaga na mirangi niguo arimi magunike na andu magie na mawira. No ndianegwa uvoro ngigia wa campaign ya kwira andu toria twegwire miru noria twegwire tharakanithia ba andu makirwa ni mavande mirangi ndereri cia nyonje ithere period land kana ciumori cia mai ndianegwa idea ya kuthondeka factory ya by product cia mirangi epikete kuma nthi muthomi njukire egwire ria turaruthania ugira kina by that idea na kana arutha ambiria factory ya mirangi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni wa Njihia.